Igongona rĩrĩa rĩambĩrĩirie na thayũ mũingĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa wadi ya Shamata mwena wa Ndaragwa Nyandarua rĩcokire kwarũrũka o rĩmwe na gũtuĩka riko rĩa Ngũnjigu. Miaka kidogo tu inabaki. Ulisema unataka kututafutia gari yetu ya kwenda harusi. Kwa sababu tuliingia kwa harusi ya mwingine, gari ya harusi ya mwingine. Rĩrĩa mũndũ ũmwe eyumĩrire na kũnyuguta mũkebe wa gasi ya gũita maithori hakuhĩ na harĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua agũikarĩte. Yatuĩka ihinda rĩa Kagũrũ Ndeithia. Atongoria hamwe na mũingĩ maigĩrĩra magũrũ ciande, arangĩri a atongoria makĩmathara kuma ũgwati-inĩ na thutha wa rũkũngũ kũhorera arĩa makũigĩrĩire magũrũ ciande maiga thĩ na kũhũndũka na ũcamba o hamwe na atongoria magĩkũmithia gĩko gĩkĩ. Ukori mnauza Gachagua. Gachagua ni watu miaka yote. Huwa ni sisi. Gachagua ni watu. Gachagua ni wetu. Na tumekataa na tutasema tubaki na yeye. Na Gachagua yake msamaria wako. Gachagua ni watu wateta. Tunampenda sana. Joni anaogopa. Asiende amanda wapi. Mũkebe wa gasi ya gũita maithori wĩkirio njukua-inĩ hakuhĩ na harĩa Rigathĩ agũikarĩte rĩrĩa seneta wa Nyandarua John Methu ekwaragia na gũcũngĩrĩria arangĩri a Rigathĩ kũmũthara kuma ũgwati-inĩ. Gachagua hamwe na atongoria angĩ arĩa mauma igongona-inĩ rĩu nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga matigwĩtĩkĩra kwenderio guoya nĩ thirikari rĩrĩa marameruta mahĩtia. Huwezi kutawala wa Kenya kwa uongozi wa mabavu. You cannot govern people by force and you cannot force them to do what you want. Mutaongea na hao wa Kenya mjue nini mewakasirisha. You address that problem. Hii maneno ya kuharibu mikutano ni maneno imepitwa na wakati. Na hata mkiharibu mikutano, hii watu wako nyumbani na kura sawa wanakaa tu. Na inyu atongoria murahũthĩrwo nĩ William Ruto gũka gũthũkia mĩcemanio kũhũra atimia. We o nĩ mũramenya nũ? Nĩ mũramũmenya? Ate we wathurirwo nĩ andũ a Ndaragwa ũratũma mũthigari waku ũkĩamaikĩrire tia gas we na nĩ andũ aya magũthurire nĩ ũkamakora Atongoria nĩ morotete thirikari ya William Ruto makiuga nĩ yonetie ngata marĩa yabatie kũhingĩria mũingĩ kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Warushe tia gas. Wafanye vile watafanya. Hakuna mtu atatuzuia kufuata ligi. Hakuna! Kusimama kama watu wanaojua mahali. Tunajiuliza maswali. Watoto wetu wanashikwa na kuuawa. Tia gas inarushiwa naibu wa rais wa pili. Hawana heshima. Haya ni mambo ambayo tuliyaona miaka 30 iliyopita wakati wa Moi. Sasa nini mnashindwa? Hawa watu kutoka sehemu hiyo kwa sababu Moi alitunyanyasa. Sasa William Ruto anatunyanyasa. Je, hawa watu
wa eneo hilo wako na shida gani? Na Wakikuyu wanataka kumaliza Wakikuyu, haiwezekani. Tujue ni nini kinawasumbua. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.